na ria thinacara ginya ria thai mwena wa okimenyo guo twako ni tukuhaririirie ndereti itiganite ndereti njega umuthi ari tariki 10 muthenya wa Wednesday tariki 10 mweri wa kenda ni muthenya uria observagwo the handu yaruma ta World Suicide Prevention Day kana muthenya uria ukoragwo wigitwo kando muno makiria wa gukorwo ugikimurika uhoro wa kugiriria kindu gigwitwo kwiruta muoyo kwa adu na tugikirora hihi statistics kana numbers kana uthuthuria uria ukirikuo kuringana na World Health Organization nikyo gikundi kiria gikirumite thi hakinya ni kindu gigwitwo maundu mogima wa mwiri ni maraiga makiria ma andu 720 ni makoragwo magite mioyo yao o mwaka hakinya ni kwiruta muoyo kana ni maumaga thino na njira ya kwiruta muoyo na gwatuika ati kwiruta muoyo is the third leading cause kana nikio ni kiritwo na baithatu hari itumiria stumaga andu merute muoyo especially among andu a miaka 15 ginya 29 15 to 29 years old na watuika gicunje gia 73% kia global suicide ni gikoragwo kana andu amerutaga muoyo ni low and middle income countries kana mabũrũri maria matehotete muno hakinya ni mionere ya besha kana economy yao ithingithite na bũrũri witu wa Kenya wi gikundi ni giki kia low and middle income countries na gwatuika itumi kana riu according to WHO itumire itumaga andu makorwo magikiruta muoyo ni tiganite kuma kuri social mikaranirie cultural maundu ma unduire maundu ma biological maundu tingi korwo tugikima ona mone mamwe macio tondu he uria tukiumbitwo genetically na uria miri itu igikoragwo hana ni kuri na andu makorwo na mirimu ingicungiriria kwiruta muoyo psychological maundu mara marathi na mbere na thiini matonekanaga na environmental factors kana maria maturigiceirie hamwe na mangi maingi na gwatuika ati o suicide ria happen kana o mundu ria weruta muoyo ni kuri na there are many more people who attempt suicide kana ni gukona angi makoretwo magikigeria gukiruta muoyo tugioka closer to home thini wa bũrũri witu wa Kenya uthuthuria wa Ministry of Health ni guo ruhonge rwa ugima wa mwiri thini wa bũrũri witu wa Kenya nironania ati o muthenya andu 4 ni makuaga kugerera njira ya kwiruta muoyo na globally ni mundu umwe hari one person dies every 40 seconds kogwo thini wa Kenya gwatuika every day 4 people kana andu ana ni mateaga mioyo yao na njira ya kwiruta muoyo na gwatuika gicunje gia 75% kia a Kenya matire no hoti wa gukinyira motungata ma kindu gigwitwo mental health services na gwatuika motungata ma mental health services ni makwenda gukorwo magikinclude hari kindu gitwo primary care in Kenya kana mekirwo hari muthigi wa utungana wa kindu gigwitwo ugima wa mwiri thini wa bũrũri witu wa Kenya na tweko at least tuhota kuhonokia mioyo ta 190 lives thini wa bũrũri witu wa Kenya na gwatuika thini wa miaka ina from 2018 to 2021 koronania hari arume suicide deaths in men were 5 times greater kana arume ni makorirwo makiruta muoyo maita matano maingi kuri atumia uria makoragwo magikiruta muoyo kogwo it is a crisis thini wa the handu ya roma na thini wa bũrũri wa Kenya kogwo ni tugukorwo tugikimurika ndetwe umuthi ari muthenya wa gukorwo tugikirogeria World Suicide Prevention na kiria nyonete ha bũrũri wa Kenya uraiga na policy briefing ndiraraiga every suicide is preventable kana kindu gigwitwo kuruta muoyo no kuhote gukorwo gukigiririo it's a preventable tragedy na ni kuri na bata wa gukorwo tukirora undu cio na njira ndikadikiru na mundu ro gukorwo gitukinyukirie ikinya riu gwa ikinya ni mundu gwitwo Nyawira wa Kiai ni director kuria Mwanga wa Faraja CBO na ni athomeire kana ni njue kirathi agithoma na akirora maundu maya megwitwo kindu gigwitwo mental health na ngakena muno tondu bũrũri witu wa Kenya mwaka uyu tukianjiriria ni wakinyukirie ikinya ria bata muno tondu hau kafe
kabere kugeria kwiruta muoyo ni kwari criminalized na watho wa bũrũri witũ wa Kenya no gĩkundi kĩa psychiatrists na counselors ni wa bũrũri witũ wa Kenya makinyitana na magĩtwara kĩndũ gĩgwĩtwo rendekithia kũrĩ mbunge na thaa ici at least it's not punishable by law kuo rĩu nĩ ikinya rĩega mũno hakinya nĩ kũgitĩra ũgima wa meciria na tondũ tene ũngĩakorirwo ũkĩgeria kwĩruta muoyo hau kabere-inĩ nĩ kwagirĩtio nĩ constitution ya Kenya nĩ wanyitagwo it was punishable by law no thaa ici nĩ gũtaũkĩtwo atĩ nĩ thĩna wa meciria nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũmũrĩka na tũmũrĩke kĩndũ gĩgwĩtwo finding relief and support especially rĩrĩa wagĩa na meciria mau the thought ũtanakinyũkia ikinya rĩu nĩ ikereka rĩa mbere na ngakena mũno tondũ Nyawĩra nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkinya gũkũ thĩinĩ wa studio citũ na rĩu ikereka rĩa kerĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka thabarĩ ya ihiko tondũ o kĩhiko kana andũ macemanagia thabarĩ ciao nĩ tofauti na nĩtũkũnyitanĩra na akapo ya Annie Jerry na Stanley Gathukia nĩgetha matũtarĩria how have they beaten the odds kana nĩ magĩte na aguraro magurarĩte thĩinĩ wa thabarĩ yao ya kĩhiko no itimatigithũkanĩtie gĩthoma rũgano rwao na nĩ megũkorwo magĩgĩtũtarĩria mũndũ ũgwĩtwo Annie Jerry egũkiugaga atĩ nĩ atanagĩsettle na mũndũ ũgwĩtwo Stanley nĩ acemanĩtie na njamba ĩngĩ ĩyo yarĩ na mbeca no ningĩ nĩ harĩ na Stanley na ndarĩ na kanyamu na ũrĩa gwagĩthire na rĩu makĩrĩ hamwe na nĩ marakũngũĩra kĩhiko kĩao mau nĩmo maũndũ matũgũkorwo tũgĩkĩrora kũng'ũtĩ na tabarĩra njega mũno makĩria na mũno makĩria we mwĩroreri wĩ mwena ũrĩkũ bũrũri witũ wa Kenya na we wĩnja wa itoka cia Kenya tugakwenda muno tugagũcokeria ngatho nĩ tũgũtirithania nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa imwe cia hwainĩ no mbere ndaya menye mũndũ ũgwĩtwo Nyawĩra atũkĩria kĩ o kũrĩa kaunti ya Kajiado angĩkorwo gũkũ kũhana ũguo kwanyu kũhana atĩ in terms of riũa nĩ kũhiũ nĩ kũraura that's wonderful ũhoro waku mwega biũ ngakena nĩ gũkuona ani ngakĩotaguo ngakena nĩ gũkuona nĩ ũkoretwo wĩ mwega koretwo ndĩ mwega mathomo marathiĩ atĩa mathomo no tũrahihinyana maya mokoro-inĩ makoragwo me maritũ nyambe ngũhe mweke ũyũ ũkorwo gĩkĩgeithia mwĩroreri nĩguo tũgĩthiĩ na mbere wĩ mwega mwĩroreri wa Hũmu Kakameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ ngagĩtwo Nyawĩra wa Kĩai kuma mwena wa Kiserian Kajiado yes na ndagĩkena gũkinya haha tũteretie ndereti ĩno nĩguo you've been well no mũraruta wĩra kũrĩa mwena wa Kajiado tũraruta wĩra yes na no nginya ũrutwo wĩra no mwaka ũrutwo yes nĩguo na tũgakena mũno nĩ gũkorwo nawe mũthenya ũyũ wa bata mũno makĩria tũkĩrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mathĩna ma meciria maya mongererekete mũno mũthĩ tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩciria rĩrĩa mũndũ agĩa na thoughts no hi ona tutana kinya harĩ thoughts niki kĩngĩcũngĩrĩria hi mũndũ agĩe akinye handũ ha kwĩciria nĩ ekwĩruta muoyo ukiuga mũndũ nĩ mũndũ yes na gĩikara mũtũrĩre ũyũ rĩ no rĩgera maũndũ yes nĩ maritũhaga ukiuga wĩ a normal human being wĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ wĩ mũhuro ũyũ wa riũa rĩ yes no rĩcemania na maũndũ maingĩ na mamwe nĩ maritũ na rĩmwe no menya ikinyaga tũkiuga tondũ rĩmwe kwĩruta muoyo koguo nĩ thĩna wa meciria yes nĩ kũrwara yes tondũ we waikinya ho wona nĩ mũico we wona ndũrĩ na ũndũ ũngĩ rĩu meciria-inĩ maku weciria wona hau nĩho mũico yes koguo we ndũrakĩ-reason ta kawaida na wĩgũkinya mũico wĩgũkinya rũthingo-inĩ rĩ andũ makũ-react different na kũrĩa ũkĩona mũno mũndũ angĩgakinya kwĩruta muoyo akoragwo nĩte nĩ mũrigo na nĩ wakĩona ũgakĩona wĩra waku nĩ wakĩrĩkia ũgakĩona ũkĩeheria no nĩkĩo tũkiugaga mũno andũ marie tondũ rĩrĩa tũrakiuga nĩtũkĩragwo kũrĩa cukuru-inĩ thũkoma psychology maroraga mũno self care tondũ thĩna maũndũ no marĩũka na no marĩgũkora no we wĩta mũndũ wĩkaga atĩa wakorwo nĩ maũndũ yes ũhotaga gũcope na mwatĩa yes kwa hi mũndũ ũkinyĩte hau ha kũgĩa na methugunda ma kwĩruta muoyo nĩ kũremwo remetwo nĩ gũcope na mathĩna maya me thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩguo yes na angĩgakinya hau tuaga o ndũgũthiĩ no process nĩ kahora yes ndũĩkinya nĩ wakinya hoi nikĩo kiugaga be kind wona mũndũ nĩ akira rĩ mũgeithie mũria huona atĩa tũrĩ ũrĩa kũrĩa tũrĩ thaa ici rĩ ti kwega
na andũ mena mathĩna maingĩ akĩona mũrata nĩ akira rĩ mũriũ huana atia yes tũrorane tondũ nĩ ũkoraga andũ makoria nĩ ndangĩrakĩaririe nĩtũngĩraugire ndangĩrakĩaririe tũngĩramũteithirie no rĩngĩ mũndũ ageragia kwaria tũkauga atia nĩ week rĩmwe kũringana nĩ andũ ũraria yes nĩ ara overshare kana ũrĩa ningĩ kwarĩ na arabu tũtinormalizĩte kwaria ũhoro wa meciria mathĩna ma meciria tũtituĩte nĩ ũndũ wa kawaida ta rĩu tene anga tukiugaga millennials anga nĩo makĩna mathĩna maingĩ nĩ millennials tũrĩ o hatĩke ũgĩkũra uge nĩ wenda kwĩita kwĩrwo atĩa oya mũkanda nĩtuoneagwo mũkanda oya mũkanda nona rĩu agĩkinya tutionaga rĩu twagĩtwara ũguo no kawaida rĩ no rĩu tondũ maũndũ nĩ maritũ rĩ no kuga ona rĩmwe tondũ ũrĩa wĩna thĩna wĩ hau akĩenda ena meciria agĩciria kwĩruta muoyo rĩ ona ithuĩ ta society nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo tũrore nĩkĩ tũngĩka tarĩu nĩ ũguo uga na niĩ policy ĩno ĩrahĩtũkirio nĩ njega mũno tondũ mũndũ agĩkorwo ena gathĩna acoke wagĩ survive it was very primitive ndũkiuga ũgĩthiĩ biũ rĩu no ngĩrora tarĩu nĩtũrore ona society no tũrore ona tarĩu ũmũthĩ nĩ nyuma nĩthiaga kĩrĩra kĩrĩra gĩthiagwo kũka kĩrĩra gĩa kanitha gĩa kanitha kĩrĩra gĩa kanitha nĩ kanitha ũrĩkũ wa Catholic tagwo St Mary's yes ĩno andũ fulani nĩ maũndũ maingĩ rĩu ũmũthĩ twaria tũmĩtwo practical ona nĩ niĩ mwene nĩ wagwĩtũma gwĩtũma no mũthĩ twĩna catechist witũ tagwo catechist Njoroge yes ndakĩmoria ndamenya ndereti ũmũthĩ rĩ yes ndamoria ĩta kanitha rĩ twa mahiano rĩ mũndũ angiuma na nja rĩ mwĩkaga atĩa kanitha kuma na nja meaning wauma ũguo mũndũ eka ũguo kanitha-inĩ uga niĩ nda catechist mwarimũ ndanoga mwĩkaga atĩa tondũ mũngĩka atĩa niĩ auge kanitha-inĩ gwa St Mary's Catholic nĩ makwambia first aid makwamba gũkwarĩria nĩguo akĩnjĩra uga nĩ andũ nĩ mokaga na gĩthĩria kwĩna tũkoragwo na Kiserian Dam waigua nĩ wanoga handũ hakũ andũ maneikia mũno andũ maneikia aigua nĩ wanoga rĩu mũndũ aga nĩ ndaigua ta ngũthiĩ kwĩikia ndemu na nĩ makoragwo ho nĩgũgire ta rĩu mekaga atĩa makwamba gũkwarĩria makwambe makũhe first aid tondũ thaa icio nĩ meciria maku makinyĩte nĩ wakinya ndũrona ũndũ ũngĩ ndũrona solution kuma rĩu nĩ gũkuonia nĩ kũrĩ ruo na rĩmwe tũgĩcokaga ona kiugo-inĩ ũkiuga ona kwĩ kwambata gwĩ gũikũrũka na kumania hau rĩ rĩu magacoka magetha professional nĩguo tũkoragwo tũkaria nĩguo tũrendereti tuga ona twagĩrĩirwo kũ-normalize therapy na counselors kũndũ guothe at the workplace mawĩra-inĩ tũka-normalize macukuru-inĩ makanitha-inĩ atĩ wagĩthiĩ kanitha-inĩ to kiugo in fact mekwenda mekĩrwo payroll-inĩ yes ũrĩa institution ihayaga gũkũra twĩna andũ a kamera na kwĩna mũndũ wake narĩ ũkahaywo a full time therapist kana a consultant kũndũ na ngĩkonda rĩngĩ ũkoragwo gũkũ rĩ kũndũ mũrĩgĩthiaga ũkamenya nĩ ũkũhũra thimũ ĩ warie na mũndũ tauga warĩrie mũrata rĩ nĩ ũtuĩka nĩ oversharing ona tiga ũguo ta rĩu nyonete andũ aingĩ everyone ta rĩu na ingĩũka kũrĩ we Nyamĩra ndirĩũkaga o hĩndĩ tondũ mathĩna maingĩ nĩ makoraga ũtanakĩona solution nĩ mecokagĩra it's not ũmũthĩ twaria ningĩ ũndũ ũcio angĩkorwo ndũsolvĩtwo ũrĩa sometimes ikoragwo nĩ ĩtagwo atĩa emotional dumping no rĩu we ndũkũhe tools ndũkũnjũria ciũria tondũ wĩ mũrata wakwa no gũthikĩrĩria haya ũgathikĩrĩria ũmũthĩ ũgathikĩrĩria rũciũ ona nĩkĩo ũrona arata thikũ ici monaga ĩno nĩ ang'ania ũyũ rĩ nĩ ngonoga nĩ ngonoga yes friends are not they are not therapists they are not equipped no they are not equipped ora matiũĩ rĩmwe nĩ sawa
no uke unjire o karugano karia yes na ringi ukihe gaku na ni ndena gakwa no karandengeria na ningi wakora mundu woke uguga uke uhe mathina wone ningi ndina guthikiriria ri riu wemene makiria tondu mundu ngigakinya kuruta muoyo kwa thi yake ni thiru they're hopeless ni thiru ni akinyite gutire as a mundu we have to I am assuming andu tondu njiragwo kaingĩ I don't know matikoragwo makienda no ni uteithio marenda it's a cry for help kwa mundu angĩũka kwĩra niĩ ndĩraigua ta niĩ ndĩ mũnogu tondu he aria meituraga makauga wita murata what should you do kuri mundu wina kindu gĩgwĩtwo suicidal thoughts muthikiririe na ni ukumuria uraigua uo niki no kumuria no waguo ni kumuria ratha no kumuria mukumuthikiriria uga ndi munogu niki gĩa kunogia no uguo kwĩiturura ri taru tuaga na therapy ri therapist ko munene ko guthikiriria true tondu kawarie uge wecirie uguo niki unjire wĩiturure ringi kuona ni ugeretie ni weciritie o ringi ukaonia perspective ino ĩngĩ nona nwamba tweka first aid twakiambia korora ona rimwe therapy ndikagwo kwa solutions iko ni wĩiturure tondu kogwo ni wakinya ni gukuonia perspective taru maisha makoragwo ona ria tuaga rucio umuthi ni rio gwi kutuku rucio nditigaga gutigakia yes undu ungi umire yes akia ringi ucio ndakaririkana na ningi ria tuaga uhoro wa kwĩtĩkĩra tondu kiria tura struggle nakio muno ni kwĩtĩkĩra uria maisha magathie magacenjia uturio haria tutirenda kwĩtĩkĩra andu makundora atia turakora rimwe turu no akora makesi maingi taru tathuri ingi na matiaragia nyathuri no meugwati-ini muno yes na muthuri ukora na mathina wira no thirire ni mathire ni ukonirwo utahirwo alafu kwaria niki weakness tukuga nduri mundu agithie na mbere agigakinya muico ri ningi uguo turakora mena maruru ningi ugakora muthuri ni eyuraga kana mutumia na ciana tondu ndakinya taruta mutumia nginya nyone ndakinya muico ngiragaricia ciana ciakwa ri gucitiga nao andu hande matige thina-ini uyu uri kabathie nao no tukariganirwo atiriri ndunanina mathina na rucio ri rucio ni gukagira riu ni gutuaga every life matters wina bata na nturakwenda thi ino wona murata kiwa ndanoga ri ntukubatie taru tukirora ona ithuĩ tungiuria niki gitumaga wende kuikara kugona muno ona waikia mwisho kuga kendindeke rucio rutioyo rucio ni rwa mwathani hena twana ha turandora hena andu aitu mena bata nani hena aciari ugagitindika muthenya ungi tondu ti kuhuthu na niguo tura encourage bado exercise taru rimwe ukira uguo tinda handu hamwe ri ambie gwiciria undu umwe ri taru ingihadire ngirathi ino ndimerere muthenya ndimerete ri mutinda ngiona no ngirathi ino ya maĩ nguhuguya ndikona undu ungi na ingiuma thie walk ri na lifestyle thie ka walk hau ri na nguona ungi haria ena mathina kungira nyone kaundu kangi ngege utuike distracted nyone undu ungi noge ngigacoka ine ndiacoka ndakoma na wanoga na ndanoga nkurerwo na igwa rimwe wakiaga kwaga murata wa kwaria nake ri thie exercise wiririkanie kaundu karia wendete gwika tondu nimwe no kwaga ti kwega no wakira waikara hau negative thoughts kiria kurehe thi wa ndeciria muno ri hakiri cigukira ruo na mind ukorwo distorted ukutindokio no guo nocio no ndauga kaundu nyendete ri ko ringi kaundu nyendete ni kuona movie ri ndikio ria nyendete hakiri cia thama hau
Also andå nä tå ra encourage muno journaling handå hanjä må rata rä ndikä itå re kwandä-inä kenya ndä ke ruo ruothe na ona warä kia kwandä ka rä ruo rå korwo rå thirä te ũgacina no å cine wage gå cina ona rä mwe wandä ka rä no wage gå cina na rå cio rä ona tuge tarä u onongerera rä ngä journal må ndå anandä ka tene wathiä wamä rora thaa icio nä gå theka ũyũ rĩ haha nä kä gwathiaga na mbere no ugakoreri maå ndå mathä rä koguo eko ndatoririe gå kå rä no gå thiä na mbere no wandä ke å cine no wandä ke wä ige no nä wandä ka ningä nä atä å ngä å ngä ka no wandä ke no thikä rä rie rwä mbo eko wä wa kiugo o må ndå wothe kwä må ndå å gä thiaga kanitha o kä rä a wä tä kä tie kä rä a wä tä kä tie ko wä ikare å thikä rä rie kä goco rikä re rä ona ciro GP nä å gire no tå rumaka tå giginyane nä twä gwatä re nä nä guo tå ngä kae gwä tä ra rä kå giginyana rä koguo må tå rä re ti må hå thå. And the sad part nä atä nginya andå anini må no ciana nini nä tå rona ciina meciria mau as young as even andå me grade 8 ukona nä mbeå njithä må no makä ria nä kä kä racangä ra nä kä gä cenjetie ihinda-inä rä rä gwä kora nginya very young people nä mareruta muoyo kana mena meciria mau oguo tuaga ona må ndå yang ona mwana rä gå tirä må ndå tarä meciria ona mwana må nini no tone tatareciria ka tatarona å ndå å må ritå hä ire onake no arona å rä a kå rä tuge mwana ona ithuä tå kwona nä må nini nä kä kä ramå gia no thä-inä yake rä kwä na å ndå å ramå gia onake kwä no arona må tå rä re wake koguo nä guo twagirwo na kweheria ciana tå thikagä rie ciana citå mwana ukona ona kårora patterns ta rä u mwana ekona mwana very active endete gå thaka arabu ambie kwä hingä ra o rä mwe ndararia nawe ta må ciari no gå kira ukona mwana å cio ndagä kire atä arabu å ngä gakinya ningä mwana kä rä ko kä må gä ona å ngä gakinya ĩkorwo nĩ mwana å ngä kauta wakinya hopeless ĩkoragwo self concept self image yaku nä yo yathira koguo ndeyona ndä må ndå itarä na value rä esteem yakwa ĩgå thiä thĩ na ngä noge eko ndirä na kä ndå ndä rarehe thä ĩno rä rä u nä å koraga ta rä u ta mwana ta rä u nä å korora maita maingä results ya igeranio ciauma rä nä ho ciana ciärutaga muoyo. Oh yes, tondå nä matachaga value må no na results na ako attach value nä kä kuma rä ngä kå rä må ciari akoretwo ero wewe wahetåka nä rä o wä mwana no rä ngä må ciari tũtionetie mwana å hetåke o kä rä a å rä gä a rä ä wakwa na wä value wä mwana wakwa nä ngwendete mwana wakwa å hetå kä te gankwe o kä rä a å rä nyinå kä ria rä we å ka gå kå nä må ciä no guo ta må ciari nä wathondeka mwana waku na wamuonia må ciä wamuonia he kå ndå wa gå teng'era nä athiä må ciä no mwana akorwo arä inå kaga atakå hetå ka ti waku rä koguo nä igeranio ciauma cigeranio ciauma må rie kä rä må gä kä å tå kä tio nä kå rathiä maica maku nä wathira rä of course ona hakiri-inä ciake mwana å cio maica magä thira arabu bado andå anini rĩmwe ndĩrarora twĩna gaps nyingĩ nĩ tondũ njugaga maita maingĩ ndĩroraga gaps nyingĩ nĩ ithuĩ harĩ aciari. Oh really? Trauma itũ yothe twĩitĩrĩire ciana no njugaga harĩ mathĩna mothe nĩ ithuĩ tũramahe mathĩna mothe tũtirareka ciana cituĩke ciana tũtirareka ciana cituĩke ciana rĩ kana rĩ mwarũa mwaneho nĩamenyire nĩ mũrũire mwana mũnini no mũheire mĩrigo ya kũrera arĩa angĩ nĩ mũtuire therapist waku mamena na mũthuri nĩ mwana tũtirora nĩtũkue ciana ta andũ na ta ciana ini we maica andũ agima nĩ mwana
Gitobe tukirie tucokerie ndukanda takire kuraihu twathi na mbere kwanira na nyawira wake itukiri horo wa kindu gikyo methugunda magukoro mundu akiruta muoyo kana rire wagia na methugunda makoragwo makiuma ku na muno makiria ugikinyuki kinyereri ku especially ko ni murata waku nigetha tugithie na mbere ndukae kunyegenyo na mutambo turacokiria thutha wa kahinda gatakire kuraihu. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kiroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Twacokeria haha thiini wa Kameme TV ni ngatho ni guthi na mbere na kunyitania na ithui umuthi ari tariki 10 mweri wa kenda na ni muthenya uria thigi mokoragwo kirorwo kana ukoragwo teheana awareness hakinya ni kindu wito suicide prevention ni undu wa kugitira muoyo ni uri bata na muoyo ni wa Ngai no riria wagia na githogothanio thiini wa meciria maku maundu makurituhira wona maundu makugitira uria uwi gucope tondu mundu ni ari coping skills ciake ajue ni kuri maundu maingi na ginya dawa na uhuthuri wa njohi ni ucangagira but regardless rire ungikora wi hau ri ungikorwo ugikatia hihi utanathie na mbere na kindu gigwitwo thoughts icio tondu ni kugia nacio ni one thing but also maybe iyo ni danger sign tondu timu kugia na thoughts icio ona ndugo no gukorwo hiu ugiciria undu tocio tondu ra wagia na methugunda mau already wakioneka ta wi handu haseke no there is help otora mundu gwitwo nyawira agitutariria no nayo Saturday no yukite gumenyithie tugacemania kure mwena wa Midnight Gardens ni Jumamothi tariki 13 ni undu wa mugithi muno makiria gutifanio ni team ya kigwa kuhiho murio mundu gwitwo first officer
Chef Njoroge na mundu gwitwo DJ Karize na ni mpaka ache kuria Kameme FM na Kameme TV manyitanire gukenegeria mugithio mwega kuria mwena wa Midnight Gardens kuria mwena wa Kibo ni ugoka tunyitanire na tukinenane DJ tuthakire rwimbo tuko tugithungutha hamwe na mundu gwitwo Jeff nigetha tukorwo tukiri hamwe kugwo ikara ha mutambo-ini nigetha ukara wikimenyaga maundu makiria na tugakionera muthenya ucio na tugikorwo twi live kuria thini wa Kameme FM na Kameme TV this coming Saturday 13th of August kuria Midnight Gardens kuria mwena wa Kibo iyo ni along Thika Road na nituma hari ciana tondu ona maundu ma ciana namo otugo iga ciana nacio ni iria korai hatikaini na oiga ciari matiga gukuithia ciana mirigo eke makoro me ciana tureke ciana tuike ciana na ona ciana ri ni monaga na hakini ciao ri ni monaga thi gicenjia uguo antukiona ni ciana ri tigeke maundu tukionaga ta mataramakua tondu mwana kuona na to mwana ndekwiyaria ri mwana no gukira aringi mwana no ne tari ukora tumakuruo taru aciari tungitura tugo tura ino millennials na die kan lifestyle tuge example ino nyamu ino turagita co-parenting yes co-parenting ni mwatigana no ni murarera hamwe tuikanageria ndogo mwana ndakona ni murigo yes akaigua tari burden akina tari burden ni duty yakwa ukadamp mathina mothe maithe nyina wa muoya na kithia muoya akadamba undu uria nyine muru aria nyine muru mwana oyo hau ri arakiona mwana ukua maundu hau uguo kwaja haria pressure nyingi twikiraga ni uguo nguaga horo wa githomo twikiraga pressure nyingi muno ona ko twina no CB ni yakirehirwo tutirora max ri no bado maita maingi uguo tuguaga igeranio ciauma amundu ona results muciari aretereire giki mwana agia giki tukuigua tuiguaga ng'ano kwaja twana tunini twa primary na bado ikogo na ni esteem ya mwana arenda guthie cukuru ino tondu mwana ni gwiciria enda guthie guthoma hati uria pressure ya muhe tondu mwana ndakiui mwana ndoe njagirwo guthie guku no tondu muonetie wagirwo guikara ona tara ko disappoint agacoka thi no ciana ni tuikare na bado ciana cina stress ciana cina maundu maingi uguo tukua kwena ukona therapist mawira-ini na thukuru ni kuga mathukuru-ini tonie mwanga maita maingi koragwo mathukuru-ini yes secondary kana ma primary na hena eno CB rehete handu entaga confusion uguo kwina junior na senior school ona Mario primary na ni senior school ngana iria mena cio maundu maria mekou. Are you serious? Mwana ni okaga we thukuru kwanja we taruta mwana ri mwana thukuru-ini ona arimu ni matu encourageaga muno uguo tuthiete we utari mwarimu no utari muciari ri mwana likely ku open up kwi mundu wanja yes na mwana agikwariria kwiraga mami witu ni athuire twikogwa no na ni etho uguo hakiri-ini ciake ni ihuritie mami witu ndanyendete baba ndanyendete ruona twaria ri niguo ona ti uguo ukuaga undu na uritu ri ona ti undu munene uguo kai ni mugwite muciari at that point kana ni mwana ni ambe atangikirwo riu ona mwana ikwiragwo amya turoraga nuguo nikigetuma wicirie uguo rigi kwerege ni mathina mucii rendaga ondana kuhe nona riu we mundu wanja mwaria ukoneke no kwaria ona maisha mahuanago mwariciria ndae na uru rigi ni muhuko ndae na mbeca tha ici kwega riu muguthie mukiaragia mukajani na mwana turogathira tondu kwenda kuigua niki mwana uga niki itendetwo no kwi maundu makwa maritu akwi maria iguaga kuga tuthie mucie tuthie tuone muciari twite muciari okay kwi maria makwa mumite na mucie akwi maria kuga maya ri tuthie rutwo ni muciari twambe tumenye niki kiraria thina wiha na maria maritu iko agikua mirigo ya mucie
Iko mirigo ya musigi tondu ungigakinya uko hope ni self image ya kuona ndie na bata ngakinya onogio ni maisha ngoragwo thought process iko maisha makwa matirĩ na bata muoyo wakwa ndũrĩ na value ndĩ mũrigo mũti ũndũ ndĩrongera thĩ ĩno wewe ndĩrona wega wothe wĩnaguo thĩ ĩno koguo esteem yaku ndũrĩ mũndũ ũrĩ value we mwisho biũ na nĩ ũgwetire ũndũ na bado no tũrathiĩ na mbere na gũkinyũkia makinya ũndũ wĩgiĩ stigma ati thaisi ona kugituika igigwa Nyawira ni arathiĩ kuona therapist kaingi mwe ni agurukire as in na nijue ni turakinyukia makinya muno tari una guku urban places andu no ni mahĩmbĩirie no bado turiona wĩra wa kuruta hakinya ni gwetha ũteithio wa kĩmeciria na kunina stigma kwena taru therapist ri ayetwe gakinya gũthiĩ kuona therapist ri tuonaga andũ arĩa mathia mũndũ thia gwetha therapist mũndũ ena thĩna wa meciria kwaza counseling psychologist nĩ mũndũ normal ũyũ tondũ nĩ ngĩkorwo clinical ya kũheo ndawa nĩ mũndũ ena thĩna wa meciria no ĩno tũthiaga mũno tũ encourage nĩ mũndũ normal tondũ thia niĩ no ngorwo kũrĩa ndĩrona maica-inĩ kĩrĩa kĩratũmanya nĩ maica makwa mena nduma rĩ nĩ meciria makwa kwĩna blind spot gwĩ kaũndũ itarona no kwaria na mundu tũrĩ tuge mũrata rĩ ni mũrata woka wanjĩra ũmũthĩ rĩ nĩ ngũnoga mũthĩ nĩ ngũgũthikĩrĩria rũciũ ngore na rwakwa rĩmwe ngũkwĩra maona mau nĩ maũndũ manini ũrangia namo kwĩna mangĩ manene no na mũrata kwaria nake nĩ harĩa harathiĩ hakarehe thĩna no therapist andũ ũcio nĩguo wĩra wake rĩ na ningĩ therapist kĩrĩa tũroraga nayo confidentiality ati kiria wanjera twaninira ndingĩra mũndũ ũngĩ ona tũkĩra therapist tukia no gũthoma tũrathoma tũkĩrĩkio na ũkĩa ũherũgano rũrĩkũ ana ndĩgĩrwo ũkĩmaka otiga hiyo mũndũ akĩenda gũkĩruta mũndũ ũngĩ muoyo no ona rather abangĩte no woka ona ũrĩa kũrĩ gũkorwo kĩrĩa twaria gĩathirĩra hau nĩ kwĩitũrũra therapist wake nĩ uthi wĩitũrũre no ningĩ he therapist challenge rokĩra ho therapist tondũ ti aingĩ therapist are expensive na mena motungata mau matirakinyĩrĩka matirĩ kũndũ guothe na nĩguo policy ĩyo ĩronania kauga atĩ as much as me preventable nĩ kũrabatara gũkorwo magĩkĩrwo nginya primary health care therapist na tau nĩguo tũkwaragia mũthenya tũkwaragia na catechist tau ndakĩmũria tau ĩno nĩ kanitha nene Kiserian Town ona mũndũ tarĩ ũguo tũgũthia kanitha cia Catholic mũno ciheanaga ũteithio nginya wa irio na ũteithio ũyũ koguo no raithi mũndũ wothe ona wanja rĩ athiĩ akore mwarimũ ngoma ĩta catechist aikore no ta moria tarona catechist we nĩ mwarimũ nena andũ aingĩ arabundithia na maũndũ maingĩ areka na onokorwo nena first aid kaũndũ kanini rĩ ndakota ndae na time ĩyo yothe koguo maika magetha specialist nĩguo tũkoragwo tugo ona kanitha-inĩ rĩ tũrĩa tuaga ana nĩguo tuaga therapist ũrĩa twagĩrĩirwo kũruta mũingĩ ona tũgĩthoma tũragwo therapist magĩrĩirwo ku advocate for mental health gũkũ nja ona itarĩ atĩ ofici-inĩ rĩ nĩ wĩra wakwa kwaria ũhoro wa mental health na kwĩra ũndũ no ũkore mũndũ ithuothe no ũkore mũndũ candidate no arafu ona kũu kũrĩ mĩciĩ-inĩ na makanitha-inĩ rĩ tũthondeke unit ici tondũ rĩrĩa tũthiaga wathiĩ kanitha-inĩ kwĩ mwarimũ gũtikwaga counselors aingĩ itũũra-inĩ ĩtũngĩrutĩra services na ngataũkwo atĩ motungata mau nĩ motiganĩte kuma ta rĩu catechist ũrĩa angĩka no gũthikĩrĩria but beyond that onake ndarĩ ũndũ angĩhota rĩu no ethire counselor rĩu no ethire kĩ therapist wa biũ angĩgetha therapist na rĩu nĩ methe referral na kũu na tools ingĩ no tũgĩona ithuĩ kũgĩkorwo ta units ona ũguo ona ithuĩ aya therapist twĩrutĩre rĩmwe koragwo to ũkorwo harĩa ofici-inĩ rĩ tumagare gũkũ nja rĩ kuga no harĩa kanitha-inĩ tũgathondeka ka makeshift unit tũndũraga kanitha wa CITAM nĩ counselors
na me in fact me payroll ni marihagwo. It's a professional counselor. Na ti atene mutungatiri. And they are professional counselors. Ni na niko mako free. Tu kona ingi uguo me primary ukamenya ati we wabatara he hari ukora hari itura-ini. Na mathukuru-ini ni hari ona rigwa ari advocate. Mathukuru ta nyendete have a very soft for children. Mathukuru-ini kwina thina. Mathukuru-ini hako hena ukamenya hari uguo ukona nyumba 10 ri ona mzee wa nyumba 10 akimenya sifo ri ukiona mamenyage ona therapist. Tadu tuge no areherwo cira. Yes. Wa mundu ni arutaga muoyo riu ndarakiohwo i no umukumutwara ku riu ni agethie ndakigeria kuikia ndemu kana ukanywa kinywa dawa ingigakinya rute wira ri wakorwo ugatharwo no gucoka uthie ku gucoka haria society ni haria na no marakuona na maromenyo rageragia gwika riu marikara ucuthiriirio na stigma ni nyingi muno tariu tuge oro wanathie mathiko ma mundu irutite muoyo mathikana gwatia ni kuringanaga na maundu ire ta riu ndonete ndereti I think the WhatsApp group ni twari o nduire wa andu we different no aingĩ nĩ arĩa manyararaga mũndũ ũcio to an extent ũthikagwo tarĩ in fact he matathikagwo rũgũrũ ndio meka either he mathikagwo na nduma right na kuone njũĩ tarĩu kanitha hihi ndio kama kanitha nĩ ma improve ĩte tarĩu nĩ njũĩ kanitha wa he ũmũndĩ kũgũtarĩtwo matigwĩkagĩrĩra nguo ciothe Anyway, he uria mutaratara mu bishop weke akatimu bishop etagwo atia pastor reverend wa uria we under that parish agirwo ni gwikira nguo agithikana mundu gwite gikuo gya kawaida mane mwene maregaga gwikira the normal na ona kaingi he mathaithagwo na ni maregaga guthikana so stigma eginya kanitha tugeru mwana wa tho ni makirutaga muoyo ri mwana wa muciari waku ciana ciatigwo no athi wa ciana ciatigwo na mutumia in fact ni munage mukero atiriri kwa rugo huthira ritwa ririku God forgive huthira yechawira kwa nyawira tira muoyo. It's very traumatizing, yes. By the way it's very traumatizing na gucia nikio twina wira muingi muno waku wako emphasize andu ati umundu ni muruwaru ti kwenda ni muruwaru uguo we ureciria ri we hakiri ciake citiro no guo in fact ona we riria wagia na meciria mau ukamenya nita wikite ata nitogite na symptoms cia covid. Yes, this is a symptom that dena another underlying issue go fatara gukorwo ngirora na tutige gwitigira ntukorwo ni very open ku observe andu turu na mundu agigakinya no akinya muico ri nonaga ukona tukuga ndona no ntijia ena gikeno nyendete guthie wega but also the same time ni kuonaga umuthi andu reke magia na thoughts icio to ginya makone andu methikagira in fact wana mundu mutindite wega na ucio togo twaria woka hana God forbid deka show dathi deka te mundu maria mothe mundu ni aroneka according to you sawa na mundu cio agathie na agatuika ni ekathia ni eruta muoyo tondu sawa ri ona ni erokete wira. In fact we have seen there was an actor wathire na keroka ginya wira na wakora oguo kwaje sawa ri kwaja nona ru andu amakuaga merigo mingi muno na andu akeni muno andu akeni tondu urahitha ruo na ki na gikeno nona nikio kwagirwo kuga check on your friends ucio ru niguo kifaro akiria tutie kwa assume mundu sawa turorane ndironire handu hangi because now twari uhoro ma mundu nwe tene ni twakoragwo na and I'm sure kisiria ni kwino uri atumia mugaga twathie kwa nyina wangania kunywa cai gutire no mathie gwika mathie guikara thi marugiro cai ucio atokora ni muraihu ndure nginya india ndure
thirikari nduriki but makiuma hau gutiri ndo mataritie why muthuri arekire mwana wakwa areka that act in itself, especially atumia ona thaa icio ya turathiete tuthiete mucemani wa biashara irathira ndio ndo ranjiria ga statement kamwe tu personal ithuo and we need to go back to the community ya tene na muno makiria men need to find a community for themselves. Ona tugakinya men finding a community for themselves tumonetie atia ona tukira twana boys onagia twagirwo kurira twagirwo koyaria ati ona kana gakairitu kangigwa na kana gaka mwana kagwe ukomba gutangikira gakairitu kiheke ukirie ukanie aya romo uguo ase uguo datinda thau no ore mwana ni enda ukwariria karigwa nikio ratinda haha marinda-ini hera thio gathake nakuo kero ndagirwo tinda haha tumamenyerie tumathikiririe ana uguo na softness tene it's okay to be soft. It's okay to be soft. To create safe spaces ningi matigakiranagira online. It's okay to be soft. Tumonagia na ningi ko ndo culture ho ningi ya men and men ningi mages uguo atumia makoto na miethia twathie twanywa cai tawige nduma uma mwaki kana uma nyenye kena twanywa cai anage arahuga twithie gwakira kia andu agimenyeti catechism classes tugia hari guthoma ri ndagakinjigwe no ni tuthomaga tuthoma ndagika 30 ri ndagika 30 ri tukogwo niki to turi andu agima ri ni kwaria ona atumia mathio na fellowship no muriaria oya athuri ni metikagira guthie fellowship ona njiguaga ona tiga fellowship ona njigua makiona mubira to ndikioi ati ona no muikare hau na mwarie na mundu na mundoiretwo mutoineretwo ati wa murimu tukuna ona ndina mumenya ngimutumia gikuria ti muma na ona ndinde no ne mwone na mo discussigia na kwenderetwo eno ndikanima ogenda amaona mubira ri akora muthuri hau agikurukia wake omwe ri hau niho ru mathina make mothe aheanaga hau niho mwendi akoragwo na bethe ko andu moy mathina mandu ni ritu aria mendagia haria bethe ungienda kumenya kiria kiraria muthuri especially muthuri mathina make mamenyekaga haria tondu muthuri ni agoke muthikiru and you see also it's colon ko otogwire observance de customer waku 1 2 3 days ndiguka ni ukujuria ainyawira otiguo kui muthe niki watuka uguo ngoira muthe muthenya uma muraihu guthii so I think it's also very important to create safe spaces. Ona safe spaces at home. Messi. Do Messi ne taro nona ugo uga kumenya taro muthuri agiro kimenya na mutumia ena kaundu karamugia. Do you even notice? Ara tu niguo turorete mo let us be turorane. Tumenyage uyu niki mundu akona gikeno tene. Koisi daraumira na nejue of course maisari marito but especially after maundu main tragic maundu main mundu giluzwera that's a loss ni kore ni orerwo na kwe process ya loss grief ihu na loss to gukwirwo ni mundu yes loss ni utewira wira othire mundu wina maroni biashara iname ugikwirwo ona ugikara ihindo gigacoka no then also ona tumia magia ciana he kiundu kwanja ru no how postpartum matukanagirwo completely how waige magatharuka biu hau no gutharuka no andu makuona ki matirona wi sawa major sitagwa atia makereka thini wa muturire maundu manene tru ona tugwa turoraga ona ugigakinya ni wakinya stage ya muico ri ndindo kwambia no gituike depression yes ona kore mundu tarakomaga ri nduraga toro ni arakoma muno ndirakoma muno kana ungi nake akorwo kana ngari irio muno overeating ngakora he maremagwo ni kuria ngaga kuria na he magaga toro ugakinya thaa cigana
ndoni joke ngida Tiffany ndoni funny the millennials thaisi Ogeigwa akenda guthie kuria kuguthukagwo okay ne wakia toro wakia eza kaundu ga gwika tetere komaga na ndaipa eza kaundu ga gwika you know, but again of course it's a joke around, but he andu magaga toro completely no kwa gatoro na riu nikio mimi bakajia kunyua ona nigethe kiatia getha kiu waga toro ri wekaga atia tondu kiu getha kiu kiaga toro ri nirio rikanaga nga mwana ndirihite cukuru getha kiu giakwa gatoro niho thugundaga tondu tuingi very dangerous no thugundaga tondu tuingi wekaga atia getha kiu waga toro tondu niho ningi muno niki ureka na maybe tugerie kuhe andu coping skills tondu turia ugire mathina ma muturire matigathira na o muthenya ona he kindu gikathini wa muturire waku nyawira ukoria Ngai uri okwe uri ogiteine mwathani yani uraikarire uretikira undu uyu uhanikire nie yani urathiuruka Kenya ng'ima turi andu milioni cigana urona no nie hende gutukaga ni gwaku ukarikia ruru ukarungi na kurwanja rimwe ni ikoraga ni tragedy after tragedy ona tuhuhitie no uri tufagira uraimira tu gwiko ugacoka so coping skills imwe ingiteithiria mundu kwaga gukinya hau ni kugite exercising is good guthie nature ni maundu mariku mangi journaling kwandika the gym yes aya etha gikundi no oguo wakiaga muratari on hario thiaga ndukiaga kaundu ndukiaga mothe hario thiaga kanitha ri don't isolate yani tia wikara we hario thiaga kurio thiaga ku fellowship kana uria wikaga etha mundu thi wairie hau ndukwaga mothe etha hau kana hoto gutuika twagithie nyumba ya mahoya au haria haraiko danger ningi twagithie tora mathina mothe ugakora tugwetereirio na nikio ringa kanitha gukorwo na professional therapist a professional therapist wathie wera mutungatiri ehe nie ngwirirwo kana nie muthuri arahura kana nie kurathi kana nie mutumia aranjeka akwira nie nigukuhoera na gukinyia hau no ariana no office area ri ni kuri na nyawira na ni mutraine nie ku walk na in fact I know churches where ni merutire tukuriha therapist ucio because again that's another cost ndukuriha nio marihaga tondu musara-ini yeah ona mawira-ini ri tugio ningi uko workplaces are toxic my god to say the least ona wira-ini ri no ukorwo na therapist kiria on call kana ningi ugakorwo kana wakorwo na insurance cover ai cover therapy like on ya cover therapist ni tutue mental health it's an issue it's oguo ni tikwenda ni murimo tikwenda tutue tuhe seriousness yo tikwenda tuye kugo cionire ite tondu mundu akwa niguo huaga kai ndangirakiaririe it's very complicated ndangirakiaririe ai ningira muthikiririe na ore tuaga the basic human decency let us be kind ntugie uria wendo wa tene tuko umundu tugie umundu tondu thiaga uthitie uguo bara tugukora matatu-ini kirimwe nuko ka incident mundu ni ekati no agafia warumirwo fia yo mundu ucio gigakinya nyumba ri auma atinda tauni agetha wira aga mutumia ni aroria ni atirwo ni mutumia na inegene na tinegene tondu kwina ciana ciana ni nyingate athie matatu-ini ningerwo muthuri mugima wago kibau na mundu ucio na atakinya nyumba agikorwo hau ngari muguthe maisha makihiuhire tukorwo our brothers keeper our sisters keeper because I know tene maundu mani mahapenaga I am aware but the rate was not as high as uria riu iria kuongerereke maisha mathiko ici makiri twerigirie tukeraga apartment ndui uria wikaraga ku next you mutiwaine it's very hard ono toithio cio raiga rimwe riraga gukona ona na to normalize self care onawe to normalize ona niiri ona ndakimethera uguo ri nikinjikaga humuke turu aria maruga kwagirwo kona bouncing castle cia andu agima ri ni anga twene mwe ya first born iroka
Kwaja Turathie ko we passport. Tugebu. Ndirakwendeti. Tukonayo. Natuleko tugebu. Please. Natuleko tugebu. Imwe nduru moja safi. Tukahoya license ya nema. Ndwako ugo kugiaga huwa tare joke but agiro korwo handu tusemanie tugebu. Alafu ngainuka ndauga mbunjega niguo nyinuke tugathie na mbere na menya wira niguo ni ndi mwena wa Kiserian na Facebook njitagwo Nyawira wa Kiai na ni thomaga haria etagwo Amani Counseling and Training Institute koguo hende ya kiria tukuaga atia suicide prevention to encourage therapists and record gietha therapist ri no thi hari Amani maundu ma ona guthi hari Amani maundu ma kwaja suicide etikagwo very seriously kwina branch ya CBD na CBD kwina ire hari Mbagathi na kwina therapist ingi to mago githi Amani tutwe ni kawaida kwa area therapist no ningio na makanitha-ini gwikuria kwina mo no wina maundu akinya handu igwe muture ni wa kurituhira towe wika muture ni muritu maundu ni mokaga no ndukareke makunine etha mundu aririe mundu na wona mundu ahuana na mathina ri muthikiririe no muthikiririe na tue ku suicide ti kawaida ti kwenda ti kurwara. Thank you muno, asante. Mwiriru wa Kameme TV reke tukinye hau ni undu wa mathaa maitu na ni twakorwo na gikaro Kinyawira ni gwikara giukaga tondu no nginya twike tukiaragia maundu matutikunoga tugukorwo twikinyukithie ni wikereka riu ringi twintene na ageni itu twarie cigie kihiko na thabari yao no gwa kahinda gaka tukembe tukunde tumai twikirie ni tucoke thutha kahinda takiri kuraihu ndukae guthie haraya. Urerorera Kameme TV. Hihi tugukorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urabatara o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aido mwanya matukaine na thondeki aido gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na